maitha ma bũrũri wothe ũmũthĩ matinda merekeirio Minista wa KIGINA bũrũri-inĩ Prof Ndung'u nĩguo gũkũrana mũbango wa thirikari harĩ mahũthĩro mayo ma mwaka wa KIGINA wa 2023 na 2024. Bajeti ĩno nĩyo yuma ya mbere ya Minista Ndung'u gũthoma kuma KWAMURWO gwake na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William RUTO na ya mbere ya thirikari ya Kenya KWANZA. Na toria gũgũtanyĩtwo mĩhang'o wabici-inĩ ya Ministry ya KIGINA ya tindotaga turu hĩndĩ ya mahada. Maabithaa matiganĩte thĩinĩ wa ministry ĩno matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Dr. Chris Kipto makĩgeria kũrĩkĩrĩria mĩbango ya bajeti mbere ya thometwo bunge-inĩ. Jawa wabici cia ministry ĩno nakuo mĩhang'o ĩkũhanaga o ta ũũ mũingĩ ũgĩeterera Minista Ndung'u kwĩyumĩria na gũthiĩ gũthoma bajeti yake ya mbere, kũrĩa kuma kwa yerĩ kũinagĩra mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie. Aruti a wĩra arĩa megũtigagĩrĩra mũgeka ũrĩa Minista Ndung'u kũgerera uma mũtheru. Rĩrĩ ngari mũthemba wa Passat ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkua Minista nginyagia bunge-inĩ nayo ĩkũrĩkĩtie gwĩkinyia yetereirie ihinda rĩkinye nĩguo kũnyita itemi harĩ kũgemia mũthenya ũyũ. No na kũrĩ ũguo mũrũrũngani ũmwe ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kũregana na bajeti ĩno nĩrĩo Kanyoni wa Ng'ethe thutha wa maabithaa borithi arĩa mauma cikaro-inĩ ici kũmũhithũkĩra na kũmũikia ngono. Na ndagĩka nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho nĩguo Minista Njũgũna Ndung'u aumire wabici-inĩ yake ĩrĩ ngoroba ya 14 nyũmba-inĩ ya KIGINA. Aumĩtwo thutha nĩ mwandĩki mũkaru Dr. Chris Kipto hamwe na maabithaa angĩ ya ministry ĩno. Jawa wabici cia ministry yarika kũhũrwo mbica na gavana wa ihinda rĩrĩ wa bengi nene Patrick Njoroge. Ũndũ ũmwe na ũrĩa ũraiyũkia gĩturwa gĩake kama ũthuge na mwandĩki mũkaru Chris Kipto. Thutha ũcio aingĩra ngari-inĩ yake na kwerekera cikaro cia bunge na ihenya rĩa nguru agereire barabara ya Harambee. Cikaro-inĩ cia bunge Minista Ndung'u amũkĩrirwo nĩ ũtongoria wa bunge arĩ hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa. Aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ya bunge ya bajeti na kamĩtĩ ya KIGINA kĩa mũingĩ Ndĩndĩ Nyoro na Kuria Kimani. No ta mũtugo marika kũhũra mbica cia kĩririkano kĩa mũthenya ũyũ. Professor NJUGUNA Ndung'u CBS, you may now proceed. The floor is yielded to you. Thĩinĩ wa cikaro cia bunge Minista Ndung'u anyitirwo ũgeni nĩ Speaker Moses Wetangula kũringana na watho na mĩtaratara ya bunge mbere ya kũhingũrĩrwo mweke gũthoma bajeti yake ya mbere na ya mbere ya thirikari ya Kenya KWANZA. It is a great honor and privilege for me. Ngirivotera Kameme TV, Jitogomora, Wagunyam. House